Rero rekereirwo karatathi-inĩ ka mbere ngathĩti ĩno ĩrekene kauga atĩ thirikari kana ngathĩti ĩno auga when state sees no evil hears no evil. Ngathĩti ĩno ĩrekerera kĩongo kĩnene kĩgĩmainie na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩtekũigua kana ĩtegũthikĩrĩria. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria na ĩkauga atĩ thirikari nĩ ĩtekoretwo ĩrĩ toro ũhoro wĩgĩmainie na kana kĩndũ gĩgwĩtwo the Shakahola cult massacre nginyagia kũndũ gũgwĩtwo njũragano ya kũndũ gũgwĩtwo Kwale, ona ningĩ mĩrũrũngano ya Gen Zs makĩregana na kĩndũ gĩgwĩtwo the finance bill. Ngathĩti ĩno ĩrekena ĩkauga President Ruto kana thirikari yake nĩ ĩronekana tecũngĩrĩire gũkorwo atĩ maũndũ maya nĩ kũmĩhobanĩria makoretwo makĩmĩhobanĩria. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrĩrwo nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtarĩrio karatathi-inĩ gaka ka mbere na ĩgekĩrĩrwo nginyagia karatathi-inĩ ka kana na kũrĩa andũ aingĩ makoretwo makĩorota thirikari na kuga atĩ maũndũ ma mothe makĩhanĩka thirikari nĩ ĩrakoretwo ĩtemete itemi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Igathĩti rĩrĩ nĩ rĩrekĩra rĩkauga njũragano ya kũndũ gũgwĩtwo Shakahola ũhoro wĩgĩmainie na kũnyagio gwa kiugo kĩogomu, ona ningĩ mũtungatĩri ũrĩa ũranyitirwo kũrĩa mwena wa Meru onake agĩtĩka advantage ya arũmĩrĩri ake, ona ningĩ ũhoro wĩgĩmainie na kũndũ gũgwĩtwo Kwale na kũrĩa mĩrĩ ya andũ kĩhĩri yakoretwo yohetwo. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria na ĩkauga ũrĩa thirikari ĩngĩkoretwo ona ĩhotete gũkorwo ĩtemete itemi na gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria, ona ningĩ gũkorwo ĩigĩte matũ mayo thĩinĩ wa ground na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ũramĩhĩtũka. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩirwo na ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ gaka na o kũrĩa gũtũmĩte atongoria rĩrĩa marathiĩ kwarĩria mũingĩ makiugĩrĩrio, na ngathĩti ĩno ĩgekĩrĩra mĩario ya President William Ruto na ũrĩa ũkoretwo agĩkũmithia ciĩko ici iria ikoretwo ikĩhanĩka mahinda kwa mahinda, na kũrĩa arauga atĩ atongoria nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmaĩgiĩ, ona ningĩ gũkorwo magĩthikĩrĩrio rĩrĩa mararia no ti ũhoro wa kugagĩrĩrio rĩrĩa marũgama kĩng'ang'a-inĩ kwarĩria mũingĩ. Nĩ ndeto ĩ karatathi-inĩ gaka na ĩgatambũrũkio na njĩra nene. Tũgĩcoka karatathi-inĩ ka mbere nĩ ũhoro wĩgĩmainie na njũkanĩrĩro ĩrĩa yambĩkĩtwo kana mbara ĩrĩa yambĩkĩtwo werũ gatagatĩ ka ma-governors na thirikari kana thirikari cia matũra na thirikari nene. Ũũ nĩ kumana na gũcerehũrwo gwa kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 2 harĩ mũigana wa ciringi birioni 400 iria ikoragwo ikĩgayanio thĩinĩ wa counties ciothe 47 gũkũ ma-governors makĩorota thirikari na kuga atĩ no gũthiĩ thirikari nene ĩrathiĩ na mbere na kũmũcia ũhoro wĩgĩmainie na ũtungata wa thirikari cia matũra, kuona atĩ kĩmanjĩka gĩkĩ gũkinyia ciringi birioni 380 nĩ gũthiĩ na mbere na gũkunderia ũtungata kũrĩ mũingĩ. Rĩngĩ wa gũkorwo atĩ nĩ marateta na makauga atĩ mũigana wa mbeca iria ciarĩ ciheanwo kana ciarĩ cigayanio ciarĩ mũigana wa ciringi birioni 416, no thutha wa kũgĩa na agreement na ũiguano gatagatĩ ga thirikari kana ga mbunge ciothe ciarĩ ya Senate na nyũmba ya National Assembly gũgĩtuĩka atĩ ciringi birioni 400 nĩcio irĩkoragwo igĩkĩgayanio. Nĩ ndeto ĩrehete warĩ mwarĩ gatagatĩ ga thirikari cia matũra ma-governors makĩorota thirikari nene na njĩra nene. Tũgũthiĩ nginyagia karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno na karekĩrĩra gĩkuũ kĩa mũteng'eri wa bũrũri wa Uganda ũrĩa ũĩkaine ta Rebecca Cheptegei na ũrĩa ũrahurũkire mũthenya wa ira. Ũũ nĩ thutha wa gũcinwo na maĩ nĩ mwendwa wake. Ũhoro wĩgĩmainie na ngucanio ya mũgũnda kana ngucanio cia kĩmũciĩ. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria mũteng'eri ũyũ na ũrĩa ũkoretwo agĩtungatĩra bũrũri wa Uganda ũrĩa tũriganĩtie nĩ atĩ thutha wa gũcinwo na kũrĩa agĩte na mahĩa ma gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria hararĩ na ũritũ mũnene mũno makĩria wake wa gũkorwo akĩhota gũkĩra gĩkĩro gĩkĩ, na ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria mandagĩtarĩ kuma kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Moi Teaching and Referral makiuga atĩ mũteng'eri ũyũ nĩ marageretie ũrĩa wothe mangĩhota no aragĩkorwo agĩkĩhurũka, na ũrĩa ũrahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 33. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra rũgano rũrũ nĩ atĩ nao maabitha angĩ 200 nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra na aruna ao 390 arĩa makoretwo marĩ bũrũri-inĩ wa Haiti. Rĩrĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩgetete gũkorwo ĩgĩtũma maabitha 1000. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga meharĩrĩria no mathiĩte na mbere megĩmainie na maabitha aya gũkorwo makĩoha thabarĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa Caribbean Haiti gũthiĩ na mbere na gũkĩiga thayũ, ona ningĩ kũhũrana na gĩkundi kĩa imaramari na iria ikoretwo ikĩyumĩria na gũthagathagia thayũ wa bũrũri ũyũ wa Haiti. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra no ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria ona thengia gũkorwo kũrĩ na moritũ megĩmainie na mĩrĩhĩre, ona ningĩ matharaita ma kwĩgita nĩ ndeto ĩkĩrĩirwo na ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũkĩrorwo na njĩra nene nĩ rũgano rwĩ karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno na rũgatambũrũkio na njĩra nene. Tũkaumagana nginyagia karatathi-inĩ ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno. Ngathĩti ĩno
ratarire ne kauga uhoro wigimainie na mundu gutora Raila Amolo Odinga na uria wari former prime minister bururi-ini wa Kenya na uria ni muhuraniri wa giturwa kia AU na ngathiti ino igagitariria na kuonania uhoro wigimainie na uritu wake ona ningi uria thiete na mbere na gukinyukia thabari ya kuhota kumatha na kuhakura kuri ma president a gitaru giki kia Africa akenda kumatha ithenya ria gukorwo ari kana ari mundu gwitwo chairman wa kindu gigwitwo AU na gukorwo agitongoria ma president a gitaru giki kia Africa rugano ruru ni ruru gutuhingira ngatheti-ini na rugituhingagira ni ati president nake ni atanyitwo gukorwo akihunduka guku bururi-ini kuma icera ria kiria China na ngatheti ino igagitariria karatathi-ini ga gatandatu uria egucoka ekuite kana akuite bigiga na mawega kuma bururi-ini uyu wa China. Ngatheti ino igikirira mamwe ma maria bururi wa Kenya gukorwo kigunika ni uhoro wigimainie na kwaramio kwareri ya kiriu iria yoikaine ta SGR ona ningi barabara nene iria yoikaine ta dual carriage ya kumarironi Mau Summit Maraba ona nginyagia gutigirira ati ni ahota kwandandura uthii wa na mbere guku bururi-ini. Uguo niguo ngatheti ya The Standard ikarite tugukire ngatheti ya Daily Nation na Njogua Njoroge na Nyawira. Uhoro uria wikirirwo ritu ni ngatheti ya Daily Nation ya muthenya wa muthi. Ngatheti ino yandikite kauga impunity. Ngatheti ino igitamburukia ndeto ino karatathi ga kana igitariria uhoro wegie acting inspector general wa borithi Gilbert Masengeli gukorwo akingathia gukinya mbere ya igoti otoria akoretwo athitwo akinya mbere ya igoti. Ngatheti ino igitariria rugano ruru ni ratariria ati inspector general wa borithi munyitiriri niwe Gilbert Masengeli riu ni agite gukorwo agikinya igoti-ini maita matandatu iguru rigie kura na kwaga kwa arume atatu. Agakorwo ni umwe wa maafisa a thirikari aria makoretwo magikararia uge wa igoti undu uria ukonainie na uhoro wigie kugitira andu aria makoragwo makirurungana ona ningi kurugamia andu kunyitwo migwate. Masengeli ni etitwo ni jaji nigetha ataririe iguru ria andu atatu aria kuratuika manyitirwo migwate ni maafisa a borithi kuria Kitengela mweri ucio urathirire no ndari arekinya mbere ya igoti. Kiama kia mawakiri guku bururi-ini Law Society of Kenya nigithiete igoti-ini uhoro-ini wigie kunyitwo migwate kwa muteteri wa ihoto cia andu Bob Misheni Njagi na brothers Ere Jamil Longton na Nadim Hamed. Agasti 19 maroiga Masengeli ni akorirwo agikararia uge wa igoti na ni agirirwo ni gukorwo akiherithio ni igoti. No muthenya wa ira Masengeli niareteteire kugerera wakiri munene wa thirikari ni wa Charles Mutinda akiuga ati mwena wa Mombasa, Garissa, Isiolo ona mwena wa Lamu kuria akoretwo agitongoria mihango ya ugitiri na ni erohoya igoti rimwitikiria akorwo akirikia mihango yo nigetha acoke Nairobi. Ningi borithi ni marahoyaga mundu ungi akorwo agikinya igoti-ini handu ha Gilbert Masengeli. No jaji wa igoti inene Lawrence Mugambi ni araregire gukorwo akieheria order iria aheanite Masengeli akorwo agikinyia we mwene akiuga ati afisa uyu wa borithi niagiriirwo ni kwamba kweheria thitango iyo athitangitwo ya gukorwo akingathiria igoti nigetha akorwo agithikiririo na kwoguo no nginya akorwo agikinya mbere ya igoti. Tukirora uhoro ungi uria wi thiini wa ngatheti ino ya Daily Nation karatathi ga kere ngatheti ino iroiga ati muhunjia umwe uria uthitangitwo uhoro-ini wigie guthambia hakiri arumiriri ake ona ningi gukorwo akiananga atumia kanitha-ini umwe kuria mwena wa Meru akoretwo agika uguo kuma mwaka wa 2014 o riria kuroneka ati Daniel Mururu uria uthitangitwo na thitango ici ahota gukorwo akihingũrĩrwo thitango cia wĩkinaĩ wa kĩmabũrũri nĩguo wĩtagwo terrorism. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩa maratathi marĩa me igoti-inĩ maronania Daniel Warũrũ ũrĩa ũrakinyirio igoti-inĩ mũthenya wa ira akoretwo akihe arũmĩrĩri ake kĩrĩra kĩrĩa gĩtagĩrĩire na gĩa kũmathũkia hakiri kanitha-inĩ wa Kanjai wa kanitha wa East African Pentecostal Church kũrĩa Tigania West, Meru County. Borithi muthenya wa ira ni maraikirie ihoya kuri igoti ria Tigania nigetha makorwo makihingira mwikuiro uyu gwa kahinda ga thikũ 30
utuiria ukorwo ugithie na mbere. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mwĩkũĩrwo ũyũ ahota gukorwo ningi akihingũrĩrwo thitango cia kwananga tũirĩtu tũnini tũtakinyĩtie mĩaka, ona kũnyita atumia kĩa hinya, ona kwananga atumia na njĩra ingĩ itiganĩte. Mwena wa thitango rĩu nĩ ũkoretwo wĩna andũ angĩ 15 arĩa onao maratuĩrio gũkorwo makĩnyitanĩra na mũhunjia ũyũ gũkorwo makĩnyita kĩa hinya atumia na tũirĩtu thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Mururu. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ igoti rĩroigire ahingĩrwo thikũ ingĩ 15. O karatathi gaka ga kerĩ igoti nĩ riugĩte atĩ nĩ rĩgakorwo rĩgĩtua kana cira rĩa mwonjoria ũmwe wa kuma bũrũri-inĩ wa Netherlands ũrĩa woragĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, Tom Cohen, nĩ gakorwo rĩgĩtua kana cira ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere gũgĩkinyeria September 9. Jaji aratuire ũguo kana magistrate Eric Otieno aroigire agatua mũthenya wa Jumatatũ kiumia tũrorete nĩ gũkorwo makiri ma mĩena yerĩ matirekinyĩtie igoti-inĩ. Karatathi ga gatatũ kana karĩa gacangĩirwo nĩ Akenya gegwĩtwo Baby Ariana rĩu no karathiĩ na mbere na kũigua wega thibitarĩ-inĩ ya India kũrĩa kahota gũkorwo gakĩrekererio thutha wa thikũ 2. Marigĩtarĩ thĩinĩ wa Fortis Memorial Research Institute kũrĩa bũrũri-inĩ wa India nĩ maroiga atĩ thakame ĩrĩa mwana ũyũ aheirwo nĩ nyina Teresa Ndung'u nĩ ĩtĩkanĩrĩte na mwĩrĩ no nginya akorwo agĩtuĩrio makĩria. Ngathĩti ĩno karatathi ka 7 na nĩ ndeto ngũrĩkia nayo ĩratarĩria Deputy President Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩ okĩrĩire arũgamĩrĩri a KTDA gũkorwo makĩhũthĩra mbeca cia arĩmi a macani na gũtakuonania kĩrĩa arĩmi maraikia mũhuko. Mheshimiwa Gachagua nĩ aroigire atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkĩrĩire na ũritũ mũnene ũhoro wĩgiĩ sekta ya macani, no arĩmi a macani matirateithĩka, na araragia arĩ kũrĩa mwena wa Mombasa. Thaa 1 yatigia ndagĩka 12. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ tũkĩrora macio me ngathĩti-inĩ. God bless you.